Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩeyumĩririe thutha wake kwemana na borithi arĩa maraire makĩmwetha makĩmũkuruhania na ngũĩ iria iraumĩrire kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gĩtũi. Nyoro auma gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kũrĩa ekũheanaga basarĩ na kuga we ndarĩ mahĩtia ekĩte. Niĩ ndiandĩkithĩtie kĩndũ no nĩ njũĩ niĩ kĩrĩa ndĩrorio nĩ njũĩ haswa. Nĩ mũrũgamo wakwa wa siasa cia 2022. Oho nĩ augĩte we ndekũguoyohio kĩũteti nĩ mũndũ na ndekũhinyĩrĩrio kũnyita mũndũ mbaru ta ũcũrũ. Atumia aya Kĩharũ maticiaraga iguoya. Wakorwo nĩ iguoya maretha methe kũndũ kũngĩ. Ona ndĩhana ndĩramera ndĩ gũkũ Kĩharũ. Ona kũhana ũguo maabitha ũgitĩri Mũrang'a matongoretio nĩ County Commander Josephat Kinyua nĩmakomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga ũthuthuria nĩ mwambĩke na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia no nginyanagia oerwo ikinya rĩa kĩwatho. Kulingana na uchunguzi wetu ndio itatuelekeza nani muhusika katika hii jambo ya hii funjo ya kanisa hili. Uchunguzi ndio itatuelekeza nani na nani atashikwa. No na ũthuthuria ũyũ ũgĩthiaga na mbere Ndĩndĩ nĩorĩtio ekinyie ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake gũkũ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria Mũrang'a Julius Rutere akĩhinyĩrĩria atĩ no nginyanagia maikie Ndĩndĩ ngono ona angĩingĩra irima rĩa ngarĩ. I'm looking for him. He committed a criminal offense. No, he can learn, but he cannot escape. So even you in the media, if you have any contact with him, just tell him to surrender the nearest police station. Nake mũthikabu wa diocese ya Mũrang'a James Maria Wainaina nĩakomithĩtie gĩko gĩkĩ gĩa gũtuthũra ngũĩ kanitha-inĩ akiuga ateti nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtĩa makanitha amu ikoragwo arĩ nyũmba theru cia kũhoera na rĩrĩa megũtumũra mbara nĩ Ngai maragĩra gĩtĩo. Na ningĩ nĩtũroria andũ arĩa makoragwo magĩũka gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro wa gũkũria wa kanitha na wa bũrũri magoka mena wĩtigĩri wa kanitha na ningĩ makenda kũhũthĩra ciugo itegũthũkia andũ arĩa angĩ. Rĩu no gweterera kana borithi nĩmegũkinyĩrĩria mũkana wao wa kuoera arĩa othe mekũnyitĩkana atĩ nĩmaratemire itemi ngũĩ-inĩ ici na ikinya rĩrĩa megũtacũkĩrio. Borithi makiuga mahota gũthitangwo na kũhũra na kũguraria gũthoga thayũ na kũrega kũnyitwo. Kuma gũkũ Kĩanga ngiuga wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.